Akiaria Mathiko-ini ma Waiganjo wa Mbiyu uria ni murio wa uria wari minister wa ugitiri hindi ya wathani wa president Jomo Kenyatta Mbiyu Koinange governor wa Kiambu augite county ni egwa kanyumba ya kiririkano iria egutethia kwandika na kuiga rugano rwa Kiambu na nitugutethania nao nigetha tuhote gukorwo twina tukirecord chronicles cia history riria okire guku na emi nituriwo uria hikanirie uria athire githunguri uria tumire andu aingi makorwo me utetini maundu mau mothe Kuma aria manyitire itemi ria kurwirira wiyathi macifu me ngumo aria matongoririe wathani wa hindi iyo jamba cia mau mau na indo nyingi ciahuthirirwo kumba Kiambu ikiigwo na kwandikwo itikana riganire Kwa historia ya Kenya ikiandikwo historia ya Kiambu ni igakorwo I mbere na historia ya mbari ya Mbiyu na mbari ya Koinange ni igakorwo I mbere Waiganjo wa Mbiyu akuire mutino-ini wa farafara na araririkano ni arata na family yake ta muhuri biashara unyitite itemi inene ari hamwe na atongoria angi a bururi kugarura na gutwarithia mitaratara ya thirikari handu-ini ha Inoro TV kuma banana Kiaba county-ini ya Kiambu jitagwo Charles Gikunga wa Kariuki